Riboti cia andũ kwĩruta muoyo ti ng'eni gũkũ bũrũri-inĩ na irongerereka o gwakĩa. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ arigitani na ataaramu a maũndũ marahutania na meciria macemanĩtie gũcirĩra njĩra cia kũhĩtana ngero irahutania na meciria magagu, makĩendekithia wa mbere watho wa gũthitanga mũndũ wanyitĩkana na mahĩtia ma kũgeria kwĩruta muoyo thengio gatiba-inĩ, na ithenya-inĩ rĩu agatirithanio nake nĩ ataaramu a meciria. Tunazungumza na bunge kuelezea kwamba hiyo sehemu ya sheria ambayo inasema kwamba kujaribu kujitia kitanzi ni jambo ambalo inakiuka sheria, iondolewe na iondolewe kabisa, iwe kwamba mtu akiwa na hilo fikira ama hilo jambo anapelekwa kwa daktari, sio kupelekwa kwa polisi. We have to go back and think about the reasons behind it, and most people who try to kill themselves have a mental illness or serious social or psychological distress that requires attention from mental health professionals. So instead of criminalizing it and condemning them to jail for 1 or 2 years, it is best to have them to get help so that they can go back to being productive citizens that they otherwise are without the Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ president ya kũrũmbũiya mathĩna ma meciria ndagĩtarĩ Frank Njenga augĩte ciĩko cia andũ kũgera na ngero kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ mathĩna ma meciria nĩ marabatara kũheo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Kuna wengi ambao wanafika kwenye ile hali wanaona hawana matumaini ya baadaye, kesho hamna matumaini, na anaona kwamba la busara kwake ni kujiondoa uhai. Sisi tukiwa madaktari wa kisaikolojia ama madaktari wa akili tunasema kwamba wengi ambao wanapoteza matumaini huwa wamefikia hiyo hali kwa sababu ya kuwa wana ugonjwa wa kiakili wa namna hii ama ile namna nyingine, ama wamejikuta mahali ambao kweli yale mambo ambayo yamewakuta ni magumu zaidi. Kwa hivyo tumekuja hapa pamoja. Edith Wanjikũ nake ũrĩa nĩ mũtaarani kĩama-inĩ kĩa marigĩtarĩ a mathĩna ma meciria arauga kũrĩ na maũndũ mũingĩ ũngĩruta mangĩteithĩrĩria gũkũũrana mũndũ werekeire gacĩra ga kwagagio nĩ meciria maingĩ na agateithĩrĩrio atanegera ngero. Ũngĩgũteithia kũmenya mũndũ ena thĩna wa mũtwe nĩ kũgarũrũka kĩ, ndarakoma wega, ndararĩa wega, ndaraikarania na andũ ũrĩa ikaranagia kawaida, nĩ agarũrũkĩte. No kwĩ mangĩ ũngĩona mũndũ aigua akorwo na ihoru rĩtaramenyeka rĩroima kũ, kana arĩarĩria kana gwĩka maũndũ marĩa tũtetereire akorwo akĩmeka. Ũguo kũgarũrũka nĩ ũndũ wa mbere. Na gũcoka kwaria nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ mekuga nĩ ndĩraigua kĩeha, ndĩraigua ta ndwĩ na mwĩhoko, hatirĩ bata wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũguo ona maũndũ marĩa aroiga to nĩ ũrĩa araigua we mwenyewe na ũrĩa aroiga na maũndũ marĩa magũrũrũkĩte ũrĩa areka. Ataaramu aya maugĩte gũcenjio kwa watho ũyũ wa kũherithia arĩa mageria kwĩruta muoyo nĩ ikinya rĩa mbere harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma meciria gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.